Nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi a gũkũ nĩ magunĩka makĩria na ũrĩmi wao kũmahe magetha ma kũigana, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Athi Water ĩkoretwo ĩkĩhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũtambia wa maĩ, mũbango ũrĩa ũhotithĩtie arĩmi, mathukuru, mathibitarĩ hamwe na honge cia borithi kũnyotorwo. Hamwe na tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩambĩka nĩ waki wa mũberethi mũnene wa gũtambia maĩ nĩguo Northern Collector Tunnel, makĩria ma kiromita 10 cia mũberethi wa mita 6 ũkĩandandũra ũtambia wa maĩ nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Kũgerera tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩhotithĩtie gwakwo gwa tabarĩra nini cia maĩ, ũheani wa maĩ ma kũnyua matũũra-inĩ ngũrani taũni-inĩ ya Murang'a ta Ithanga, Gatanga, Icicĩ na Makomboki ũtigĩte aikari a gũkũ manyotokete, aingĩ ao makĩrahĩra wĩrutĩri wa thirikari kũmahatũra kuma ũkombo-inĩ wa gũkuua mĩtũngi na mĩgongo. Kũringana na Thomas Maina na ũrĩa nĩ cibũ wa Kĩrũri kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, waki wa tabarĩra nini cia maĩ ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ kũmandandũrĩire ũhoti wa kũnyua maĩ hatarĩ na gĩthimi. Maĩ maya nĩ matheru mũno tondũ maumĩte from the Aberdare. Aberdare ĩno nĩyo the peak. Peak ya Aberdare forest nĩho haha. Makĩria ma aikari 10,000 nĩ maragunĩka na kwandandũrwo gwa tabarĩra ya maĩ ya Gataguo, onakorwo ti aikari othe makinyĩirwo nĩ maĩ ma kũnyua mĩciĩ-inĩ yao. Mũbango ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, akĩongerera atĩ mathukuru matiganĩte onamo nĩ magunĩkĩte. Tũngĩkĩrwo distribution no tũhote gũ serve members aingĩ. Agĩraga maĩ ona kũu ngurumo na niĩ ndirahota gũthiĩ nĩ magũrũ. Makĩria ma kiromita 20 kuma harĩa tabarĩra ĩno ĩrĩ, tũracemania na ũruru wa matũũra ma Ndundu-inĩ, Kairũ na Gatango, kũrĩa thirikari ĩrĩkĩtie waki wa tabarĩra ingĩ cia gũtambĩria mũingĩ maĩ. Ningĩmĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maĩ ma maitũ ona ũhoro wa gũtũrehera. Thirikari ĩthiĩ na mbere tondũ maĩ mũtitũ nĩ maingĩ, mongongerere mĩberethi ĩngĩ. Taũni-inĩ ya Murang'a tũratũngwo nĩ mothiũ makenu ma arutwo a thukuru wa mjini arĩa onao magunĩkĩte na ũteithio wa maĩ. Twagĩraga handũ he karũĩ getagwo Mũrarĩ na ta atumia arĩa akũrũ ta ithuĩ tũtakũhota mĩtũngi nĩ tũragiĩka. Tulikuwa tukilipa bili ya maji msikitini ya zaidi ya shilingi 10,000. Nda kushukuru serikali kuu pamoja na Athi Water kwa sababu ya kutuhesabu tukiwa kati ya wale ambao wamenufaika na mradi huu wa maji. Thirikari oho nyitanĩri-inĩ na thirikari ya Belgium no ĩthiĩte na mbere na gwĩciria aikari a matũũra marĩa maikaraga mangĩkona mbura, mũbango wa kũhingĩrĩria maĩ njũĩ-inĩ cia Chania na Thika ũkĩhotithia aikari a matũũra ma Rũbirũ hamwe na Kĩhiũ Mwĩrĩ na matũũra mangĩ kũnyua maĩ matheru hatarĩ na kũthĩnĩka. Twendagĩrio maĩ na tukutuku, maĩ gũkũ gũtirĩ maĩ, maĩ rũĩ nĩwona harĩa marĩ me Thika rũĩ nĩ kũraihu makoragwo na gĩko. Lucy Wangui na ũrĩa ũikarĩte gũkũ makĩria ma mĩaka 30 augĩte wagi wa maĩ nĩ ũgucĩtie mĩbango yao ya ũrĩmi thutha na njĩra nene. Nĩ kũndũ kumaga indo njega mũno no maĩ magakorwo me kũndũ kũnene. Twĩna thĩna wa maĩ nginya mĩciĩ-inĩ, biacara-inĩ na nginya mĩonere ya mbeca gũtirĩ. Martin Kĩrago Maina ũrĩa nĩ mũnini wa injinia wa tabarĩra ya maĩ ya Mĩrira ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ augĩte thirikari ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 544 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Ũyũ nĩ ũkũhe maĩ arĩmi 2,300. Tũratega maĩ kuma rũĩ rwa Sagana. Kĩrago akiuga hatirĩ na ngarama nene ya arĩmi aya gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ maya. Gũtirĩ mbombo ya maĩ tũgwĩkĩra, maĩ marĩnyũrũrũkaga o ta ũrĩa rũĩ rũnyũrũrũkaga. Kũringana na Gerard Ndung'u ũrĩa nĩwe chairman wa mũradi ũyũ wa maĩ ma Mĩrira augĩte nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka makĩria nĩ kwaga maĩ kuona mbura ndĩkoretwo ĩkiura ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩna mbura mĩeri 3 mĩega thĩinĩ wa mwaka mũgima, koguo mĩeri ĩyo ĩngĩ yothe gũkoragwo kũrĩ dry. Ndung'u augĩte rĩu nĩ marĩhotaga kũrĩma irio ciao cia kũigana na matirĩhoyaga. Maĩ mambĩrĩirie kũgwetererio, mambĩrĩirie kũgwetererio nĩ a Dr. Kiano ihinda rĩthiru mũno kĩrũ ta mĩaka 40, 46. Arĩmi aya no morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na ataaramu a kũmateithia ũrĩmi-inĩ mũgacĩru. Esther Wagake Kamau nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa matanyĩtwo kũgunĩka kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩkuũ o mwena ũyũ wa Mĩrira. Tũrĩmaga tarĩ karata tũrotha, wona mbura ya kĩmera yathira Irio citũ ikomanĩrĩra. Arĩmi aya nĩ macoketie ngatho kũrĩ mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na ministry ya maĩ na honge iria irĩ rungu rwayo ta National Irrigation Authority nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ magĩa maĩ thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda iraya. Ngatho nĩ tondũ ona wa gũtũma president atwerekere. Minister wa maĩ Cicely Kariuki, na ta ũrĩa mũtumia nĩwe ũĩ thĩna wa nyũmba, mũtumia ũcio ekĩte maũndũ mega. Benson Kamurwa kuma Matithi akoretwo arĩ mũrĩmi wa thamaki na ũrĩmi ũngĩ ũtiganĩte na nĩwe akoretwo agĩtegera maĩ, no rĩrĩa mbura yaga akoretwo agĩthiĩ hathara nene ya thamaki ciake gũthũka nĩ kwaga maĩ ma kũigana. Njuge thirikari ĩkĩte no ĩkĩte wega mũno, na maĩ maya wona moka niĩ ndĩ tayarĩ tũgĩe na irio cia kũhota kwĩhũnia. Rũrũ rwa irathĩ nĩho gĩtahĩro kĩa maĩ ma mũrandi kĩrathiĩ na mbere na gwakwo, maĩ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩrĩria aikari matiganĩte a matũra ma Maragwa gũkorwo magĩtwarithia ũrĩmi wao na mbere. Wa Mwea wa Ndegwa nĩ mũrĩmi kuma Ngĩnda mwena wa Maragwa na nowe chairman wa mũrandi ũyũ wa maĩ Ngĩnda Irrigation Project, akiuga matũra ma mwena ũyũ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na maĩ maya. Makena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa maririkanĩtwo thirikari ya Mũhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ gũtirĩ gwakorwo na mũrandi gũkũ gwitũ Ngĩnda. Mũrandi ũyũ warĩkia gũthira nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũkũrĩma ona ithuĩ tũkũmenya marigiti tũgĩtwara mboga. Joseph Miano ũrĩa nĩwe akoretwo akĩrora mũrandi ũyũ augĩte no ihinda inyinyi na arĩmi aya makorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ maya. Kĩrĩa rĩo tũtigĩrĩire intake no gũ connect intake na kĩndũ twĩtaga sedimentation basin harĩa maĩ mathiaga gũcungĩrwo gĩko. Sarah Nduge nĩ mũikari wa itũra rĩa Maningo mwena wa Ithanga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na kwenjerwo damu nini ya maĩ hatarĩ na marĩhi, akiuga nĩ mũteithĩtie ũrĩmi-inĩ wake. Ndokĩte 1992 na kwarĩ kũmũ tondũ gũtiarĩ maĩ, twagĩraga maĩ kũndũ gwĩtagwo Kasoni ma kũnyua. Kaunti ya Murang'a onayo ti ndige na thutha harĩ kũgaĩrwo kĩgĩna nĩ thirikari nene ta ũrĩa minista wa maĩ Cicely Kariuki aratarĩria. Project 30 na tũgakorwo kwĩna bilioni ta 10 tũ investĩte kũu igũtũmĩkĩra andũ makĩria ma milioni 1 hau. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.